Gũkũ nĩ kanitha wa Redeemed Gospel Church mĩtĩ-inĩ thangira gĩcigo-inĩ kĩa Makuyu Maragua kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa mũhunjia wa kanitha ĩyo araharĩrĩirie gĩthomo gĩa thikũ ĩmwe kũrĩ aciari arĩa marĩ na ciana ciĩna wathe wa autism. Mwandĩki mũnene kĩũngano-inĩ kĩa Akristiano a Kenya bũrũri-inĩ wa Amerika, Nicholas Karunge, wa ũkũrũ wa mĩaka 27, ũrĩa waciarĩirwo bũrũri-inĩ wa Amerika ena thĩna wa autism, arahinyĩrĩria andũ arĩa mena mawathe kwaga kwĩmena, ĩndĩ meheane kuonjorithia taranda ciao. Tell them I can do it. I'll just do it differently. And so that has been my motto. Whatever it looks like I can't do, if I think I can do it, I'll do it. I just might have to do it differently. Gĩthomo gĩkĩ kĩraharĩrĩirio nĩguo kwarĩria aciari arĩa mena ciana cia autism na kũmoria mamethere arutani na atarani ta ũrĩa mũhunjia wa kanitha ũyũ Reverend Joseph Kabuba aratarĩria. O ta ũrĩa gũkĩragwo, knowledge is power. Thĩinĩ wa community nĩ magĩrĩirwo gwĩtĩkĩra gũcenjia na kũbundithio, metĩkĩre kũbundithio toguo, na ndakena nĩ ũndũ wa aciari acio kũ appreciate ũndũ ta ũcio. Now ta rĩu tondũ tũkĩrĩ na community leaders, community gatekeepers, andũ ta acio arĩa maratũtongoria marĩ macibũ na arĩa angĩ marĩ honge-inĩ ngũrani ngũrani cia ũtongoria, nĩ wega kũgĩa na forum ya kwaria igũrũ rĩa mathĩna ta macio. Esther Jerry, ũrĩa nĩ mũrutani wa ciana ciĩna mabataro ngũrani kuma Amerika, nĩ aratarĩria thabarĩ yake ya gũciara na kũrera mwana wĩna thĩna wa autism bũrũri-inĩ wa ũgeni. Kĩrĩro mũno gĩa aciari, aciari mena mwana wa special need, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ, ti ũhoro mũhũthũ. Kũrera mwana ũkoragwo ũrĩ mũritũ thikũ ici nĩ ũndũ wa expenses iria ciĩho. No mwana wa special need arĩ extra expenses, nĩ ũndũ wa ũguo ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mũritũ wa kwaga gwĩtĩkĩrĩka, wa kwaga kwĩĩtĩkĩra, ona wa community kwaga kũ understand mwana ta ũcio. Nĩ gĩthomo kĩhĩmbĩirio nĩ aciari hamwe na abithaa a ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ, makĩĩranĩra kũramata ciana ciao iria ciĩna mawathe wega na kũũria aciari gũtiga kũhithaga ciana ciao. Na njĩre andũ arĩa mena ciana kũu mĩciĩ-inĩ magerie kumĩra nĩgetha tũrore ũrĩa tũngĩteithĩka na tũteithie ciana icio nĩ tondũ nĩo a rũciũ. Gũkĩrĩ o ũguo, thirikari nĩ yũrĩtio kũrũmbũiya ciana cia wathe wa autism rĩrĩ mogarũrũku marekwo na kũnyihia mathogora ma indo iria ihũthĩkaga gũthomithia ciana ici. Request to the government is maybe to add so many, maybe many schools that will be able to handle these children, especially those autism and all learning disabilities. Those learning gadgets of blind, those learning materials, to subsidize them or maybe issue them to those children so that they are able to learn well and also be included. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau.